Riboti ya kamete ya ũiguano ya BBI nĩretanyitwo kũrekererio ihinda-inĩ rĩothe kiumia gĩũkĩte nĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria njatukano gatagatĩ ka atongoria a gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri, gũkũ magĩũkanĩrĩra kumana na mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa mathiĩte na mbere kuoya ĩgiĩ riboti ĩno. Minista wa iganda na wonjoria Peter Munyaro wa ica ikuhĩ kwĩyumĩria gũikia mũhũa wake ndeto-inĩ ĩno, kũrĩa okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria kuma Mount Kenya na arĩa marutĩte mũkana wa gũbinga riboti ĩno wona akorwo ndĩkũmũrĩka wega mateta ma mũingĩ wao. Munya akiuga mabatiĩ kwamba gweterera irekererio. You cannot anticipate a report and you start discussing it when it has not come out. So I would rather that we hold our horses when the report comes out, then we can in a conclusive manner be able to give our opinions. Ndugamano ĩno ĩkĩoneka kũrigicĩria kĩhĩtahĩtano gĩa kũiyũkia ũnyiti mbaru wa gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri mbere ya gĩthurano gĩa 2022 gatagatĩ ka minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩnjũrĩ na mũmbunge wa Gatũndũ South Moses Kuria arĩa marang'ethanĩire mũthenya wa ira. Ũmũthĩ kwĩyumĩria kwa Munya gũkĩmongerera ithabu-inĩ rĩrĩa arĩa marahĩtahĩtanĩra kura ici. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtongoria Mount Kenya, tiga gũtuĩka no ũrũe na mũnene waku nĩ ũndũ kuuga atĩ nĩ wacokanĩrĩria ambunge mahũrane na BBI ĩrĩa mũnene waku no ũrĩa ũkũhete wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta oigĩte nĩ arenda ĩhĩtũke na nĩ arenda ĩsapotwo, nĩ kuonania we ũranjia mbara wĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wa Uhuru ũrĩa ũhetwo. Ũritũ wa ũteti ũyũ noguo ũcũngĩrĩirie nginya athuri a ndundu ya Gĩkũyũ kwĩyumĩria kũruta mũrũgamo wao ndeto-inĩ ĩno, kũrĩa morĩtie atongoria kũgĩa na wetereri nginya riboti ĩno ĩrekererio mbere ya kũruta mĩrũgamo ngũrani. Ũhoro wa BBI ithuĩ tikwenda mũndũ gũtũrehe itherũ nayo, tondũ no ĩrarehe igai rĩa bũrũri na nĩtũramenya magai ũrĩa magwĩkwo, tondũ na ithuĩ twaririe twĩtĩkĩre gũkorwo tũrĩ andũ very sober nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio, koguo ũteti twehererio na ateti matweherere. Hata mimi huwa nashangaa ni ripoti gani hii inachukua mwaka mzima 1.5 kutengeneza, mpaka leo hii bado ni rumors. Girifotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.